Johnson Sakaja, ũmwe wa arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ũngavana kaũntĩ ya Nairobi, arĩ na ngumo ya kĩũteti na wĩtĩkĩrĩku wa gĩcunjĩ kĩa 40%, mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Polycarp Igathe akĩiyũkia wĩtĩkĩrĩku wa gĩcunjĩ kĩa 32% gĩa kura cia kaũntĩ ĩno. O na kũrĩ o ũguo, gĩcunjĩ kĩa 28% kĩa aikia a kura a Nairobi matirĩ maratua itua rĩa nũ magaikĩria kura kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ kĩa ũngavana. Kĩũria kĩa ũkinyanĩru wa ndingirii ya Sakaja kĩahota gũthũkia ithabu amu gĩcunjĩ kĩa 53% kĩa arĩa maramũnyita mbaru metĩkĩtie atĩ ndingirii yake kuma yunivasĩtĩ ya Team bũrũri-inĩ wa Ũganda nĩ nginyanĩru. Thĩinĩ wa ũthuthuria ũcio, ngwatanĩro ya kĩũteti ya Azimio la Umoja One Kenya ĩrĩ na wĩtĩkĩrĩku wa gĩcunjĩ kĩa 46%, nayo ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩgakorwo ĩrĩ na wĩtĩkĩrĩku wa gĩcunjĩ kĩa 24% kaunti-inĩ ya Nairobi. O na kũrĩ o ũguo, ũthuthuria ũyũ no wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa aikia a kura a Nairobi matirĩ maratua matua ma nũ magathuura thĩinĩ kana gatagatĩ ka ngwatanĩro ici cierĩ. Kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩturwa kĩa ũ-president, gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa aikia a kura a kaunti ya Nairobi maranyita mbaru Raila Odinga, gĩcunjĩ kĩa 25% makanyita mbaru William Ruto, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 7% mararũgama na Professor George Wajackoyah wa kĩama kĩa Roots. Gĩcunjĩ gĩa 18% kĩao matirĩ maratua itua. Andũ 632 arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura kaunti-inĩ ya Nairobi nĩo morĩtio ciũria gatagatĩ ka mweri wa gatano na mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ nĩguo gũkinyanĩria ũthuthuria ũyũ wa TIFA, andũ aya makĩrutwo icigo-inĩ ciothe 17 cia ũmbunge kaunti-inĩ ya Nairobi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.